Mwiroreri wa Karavishoni wendete ya Kameme TV, nĩ hwainĩ ũngĩ mwega tũracemania ũmũthĩ mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ, na ngĩhoka nĩ watinda wega thĩinĩ wa mĩhang'o yaku ya ũmũthĩ. Nĩ thaa 3 na mathaa maya tũtaraga ithuĩ tũikaraga gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, na thaa 3 ciana kinya tũkoragwo tũgĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro, tũgakũmenyithia ũrĩa wothe gwatinda kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. No mbere ya twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ, reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro, ngahĩha gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria thikũ ya kerĩ taũni-inĩ ya Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu, gũkũ aikari magĩcina ngari igĩrĩ iria cikũigĩtwo ceceni ya borithi. Completely destroyed the governing Jubilee Party and dismembered the entire opposition coalition. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩrĩra ngwatanĩro ya NASA na ambunge amwe a kĩama kĩa Jubilee, akiuga nĩ manyitĩte thirikari mĩgwate kũhĩtũkĩra BBI. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na mũrunawe wa bũrũri wa Tanzania Dr. Dorothy Gwajima kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 mĩhaka-inĩ. Na bamĩrĩ ĩmwe kuma Ngĩgũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũhoya ũteithio nĩguo gũthondekithia mwana wao njĩra ya kĩoro kĩnene. Harĩa hothe rĩu ũratwĩrorera, nĩ wega ũhe ihinda rĩaku kwa ndagĩka citanyihĩire 50 nĩgetha tũkorwo twĩ nawe, na niĩ ngorwo ngĩgũtereba wega kũrĩ marĩa twatinda tũgĩgũthagathagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hetagwo Wagaki mwarĩ wa Mũthoni. No ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra ũkĩnjĩraga wĩ mwena ũrĩkũ kũrũmĩrĩra Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe Gĩcimo Joseph, kũrĩa gwa Twitter @KamemeTV Kenya, @GĩcimoJoseph1 na gwa 21182 nĩ namba ya ethemethi. Twaranĩrie hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndigakĩmboeke mũno. Haya, rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ andũ arĩ nĩ marekwĩrwo gũkorwo matete mĩoyo yao, na ũũ nĩ thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi harĩ mũrũrũngano wa thikũ ya kerĩ mwena wa Kĩanjokoma Embu, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kũragwo kwa anake erĩ a nyina ũmwe mathaa-inĩ ma borithi kana nĩ maabitha a borithi mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku. Rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ IPOA nĩ kũmithĩtie ciĩko ici na gũkinyanĩria atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria, na ũma wa ndeto ĩno nĩ ũkũmenyekana. Nao maabitha a borithi arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma njũragano megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Dennis Fundi nĩ mwandĩki witũ kuma Embu na ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Andũ erĩ nĩ matete mĩoyo yao magĩkwĩrwo kũvurwo rithathi nĩ maabitha a borithi makĩrũrũngana magĩkũmithia kũragwo gwa ciana igĩrĩ cia ng'ina ũmwe mwena wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu. Mbũragano ino nĩ ituthũrire ũrugarĩ mũnene kuma kwĩ mũingĩ ũrĩa ũtuĩkirwo kũvorerua nĩ ambunge a mwena ũyũ. Huyo kijana hakuwa na silaha, na zaidi ya hiyo ameuawa akiwa anaangaliwa na watoto wa shule. Wale walifanya hilo tendo washikwe, tunataka kuwaona kotini. Kavindari wa kau County Commissioner wa Embu Abdullahi Galgalo uria wanake urekinyitie kwariria mwingi uria urecuritwo ni marakara ni ugite maita rũhonge rwa ũgitĩri nĩ magwĩka ũtuĩria wa naihenya na kũmenya maabitha arĩa matuĩkire a kũvũra rũrũngani rithathi. Natoa pole zangu za dhati na serikali ambayo mimi naitumikia ya Uhuru Kenyatta, ninasema pole kwenu. Inspector General of Police Bwana Mutyambai lazima apeane statement yake kuhusu hii mambo ya Kianjokoma na apeane hii leo. Mũgarũ na ũrĩa maabitha a borithi kũvĩtũkĩra ũcipindi wa gũkũ Embu North marauga Kumana na ikui na kiriga ciana kia Iria University Kinyua na tirio rito riake umwe wa aria meyonere Benson Njiro na Emmanuel Mutura giuka gukua ni ati gutire vandu matwithirwe ngari ya borithi toria kurerikana. Kuringana nake anake acio eri mambire kutharikirwo na nthimbo ni avithomo wa borithi uria wari na maruru mbere yake kwithitha. Azinuka rawa alikuwa ametukamia teke, azin alikuwa anakaa ni mrefu, azin muscular kiasi. Then vile alikuwa anatukamia ilikuwa anakaa na maubaya azin. Bensa akaona akaanza tu kurudi, akaacha kukimbia akaanza kurudi. Za ndo place nilikuanga nikaona tu Ben ameenda after azin walieko tu hapo mbele. Kama show aligongwa na kuna hiyo sauti, hiyo sauti ya mtu kugongo hiyo. Mimi nilikuwa nimejificha, lakini sana niliona walieko kwa seat za mbele za gari. Kuvitukira ndumiriri ya ruvunge rwa kurumiriria mirutire ya wira ya mavitha borithi IPOA yugite ni mambitio twiria kumana na giko kia muthenya wa Jumapili utuku guku makiuga mavitha aria makagwatikana na mavitia ma ikuo ciana kiacio ni magatacukirwo makinya mawatho. Mboragano ino ciana kia makirurungana niko ciongerera kironda cumbi na riu ivoya ria mwingi wa guku ni ati thirikari ikene venya nerete kivoto kwi mwingi wa guku. Dennis Fundi. Dennis Fundi kuma kaunti ya Embu riboti ya keha IPOA tukwihoka nimeguka na kihonia na nimegukorwo kihoto ni gikuoneka kuri family icio. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri ake rĩu marauga matirĩ na ihenya o rĩothe ya kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee ona thengia wakĩo gũkorwo kĩharaganĩte kwa ndagĩka ĩno. Atongoria aya manĩrĩire ũũ na nĩ thutha wa mũcemanio na atongoria arĩa manĩrĩire gũthama kĩama-inĩ kĩa gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA na kũrĩa maugĩte atĩ kĩama kĩao kwa ihinda rĩa kinya nĩ megũkorwo makĩruta kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa William Ruto agakorwo akĩhũranĩra na gĩkĩo gĩturwa kĩa all president mwaka ukite. Makiria ma ambunge 100 na atongoria arĩa mekuruhanagia na kĩama kĩa UDA na Hustler Nation ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto ũmũthĩ nĩ macemanirie arĩ njĩra ĩmwe ya kwarĩra gĩtama gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtongoririo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akinyĩrĩirie kuga we ti mũgeni kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kwa ihinda rĩrĩ matirauma kĩama-inĩ gĩkĩ. Sisi si waalikwa, we are not guests in any place. We join parties by choice and you leave by choice. Ruto na aruna ake arĩa matwarithagia na mbere mĩbango ya kĩama kĩa UDA makoretwo magĩthing'ĩrĩrio kwĩyeheria thĩinĩ wa Jubilee ũmũthĩ makĩrũma kĩni kuga gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũkũmahamũrithia kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na makauma menda kuona nĩ manyitire itemi ũthondeki-inĩ wakĩo. Nobody should be bothered, you know, and nobody should ask anybody why you are still here. This is a democratic country. So people make choices at the opportune moment. Rĩu mĩario ĩno ĩkĩonania atongoria mararia na mĩthia yerĩ ya kanua thutha wa kwanĩrĩra na gũkindĩra Jubilee nĩ nguona ngari yao gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte rĩu nĩ UDA. Regrettably, the NASA coalition, its principals and their Jubilee collaborators took the government hostage, hijacked its agenda. Normally, but the current and the future party of ours is UDA. So any other party we will not discuss. Ciĩgiĩ ũnyitanĩri na ciama kana ngwatanĩro ingĩ iria cireyũmba ta One Kenya Alliance, Ruto oigĩte kwa ihinda rĩrĩ marongoreirie gũthondeka mũthingi mũrũmu wa UDA. That was not part of the discussion today. So at an appropriate moment, when that becomes a subject of discussion in our PG, we will ably respond to what you have said. Tiga ũteti, mũcemanio ũyũ nĩ ũthingatĩte kambĩini ya ũkũria wa ũtonga wa bũrũri kuma na thĩ kwambata, makiuga ũũ noguo ũngĩarahũra ũtonga wa bũrũri na kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Sisi wenyewe kwa kuzalisha uchumi wetu kupitia hii bottom up model ambayo itawawezesha wale ambao hawana kazi wapate kazi, wale hawana biashara wafanye biashara, na wakulima wazalishe zaidi. Hiyo growth ya economy ndio itatusaidia kuwa na resources ya taxes nyingi na itatuwezesha kuendesha serikali yetu bila ya kwenda kutafuta mikopo kutoka China na sehemu zingine. Ndereti ĩno ya Hustler Nation moigĩte nĩ yarahũrĩte ũteti mwerũ wa ũkũria wa bũrũri mũgarũ na wa kũgayana iturwa cia ũtongoria no Ruto akoria ng'ethanĩri ao matige kũingĩria irumi. The reference to bottom up or bottoms up liquor competition or anatomy of different parts of the body. Ona kũrĩ ũguo atongoria kĩama kĩa Jubilee kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yao nĩmokĩrĩire mũcemanio ũyũ wa Ruto na atongoria Tanga Tanga makiuga nĩmekwandĩkĩra wabici ya wandĩkithia wa kĩama yeherie marĩtwa ma arĩa marĩkĩtie kwĩyohania na UDA kuma rejista-inĩ ya Jubilee. Rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie mwaka ũmwe nĩguo gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũhanĩke, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire agakorwo akĩhũranĩra gĩtwa kĩa ũpresident na kĩama kĩa UDA kĩrĩa oigĩte nokĩo kĩngĩhonokia bũrũri ũyũ kumana na mathĩna ma mathirĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũriũ wa Wanjikũ, nĩ ngatho tũtaumĩte ciĩgiĩ ũteti. Kũronekana kũrĩ na ihĩngĩcani nyingĩ mũno ciambĩrĩirie kwĩyumĩria mũbango-inĩ wa gũthondeka ngwatanĩro ya One Kenya Alliance. Ihĩngĩca ici ciumanĩte na kĩama gĩa Ford Kenya kuga atĩ seneta wa Bungoma Moses Wetangula ndahetwo rũtha nĩ kĩama gĩake gũkorwo agĩkĩranĩra ngirimiti o yothe ya ciama na ciama ingĩ cia kĩũteti nginya rĩrĩa ngucanio ya ũtongoria ĩkaninwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gĩa Ford Kenya. Kĩmani wa Ngũnjiri, riboti ĩno. Gĩtama gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kĩrathiĩ na mbere na kwarĩrwo na njĩra nene, ateti magĩetha gũthondeka ngwatanĩro cia kĩũteti iria cikũmahotithia gũkang'ethanĩra na ang'etheri ao na kũiyũkia ũhotani. Ĩmwe ya ngwatanĩro iria cirathondekwo nĩ ya One Kenya Alliance ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrakuruhania ciama inya cia kĩũteti hamwe nacio arĩ nĩ ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU, ciama iria ciĩranĩire kũrutithania wĩra na ciama ingĩ cia kĩũteti. Muoroto arĩ nĩ gũthondeka thirikari thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrĩkia itĩna rĩake, na rĩu atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno maugĩte nĩ hĩndĩ mĩtaratara ĩrarĩrwo ya ũrĩa cikũrutithania wĩra. Ona kũhana oro ũguo, ihĩngĩca cironekana kwanjĩrĩria kwĩyumĩria na kwa mũhiano ngucanio iria cikoretwo thĩinĩ wa kĩama gĩa Ford Kenya gatagatĩ ga atongoria akĩo yaya kũgirĩrĩria kĩama gĩkĩ kũingĩra na njĩra nginyanĩru thĩinĩ wa One Kenya Alliance. Gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria a Ford Kenya rĩu gĩkiuga atĩ seneta wa Bungoma Moses Wetangula ndarĩ na rũtha rwa gwĩkĩranĩra ngirimiti o yothe na ciama ingĩ o nginyagia ngucanio ya ũtongoria thĩinĩ wa Ford Kenya ya Beninwo. Anafanya yote anayafanya kama mtu binafsi, hafanyi kama chama cha Ford Kenya, kwa sababu hakuna organ ya chama imempatia hiyo idhini. Atongoria aya maugĩte atĩ ona nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩra marũa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Andy Ruto kwaga gwĩtĩkĩra ngirimiti o yothe ĩrekĩranĩrwo nĩ Wetangula handũ-inĩ ha Ford Kenya. Ĩmwe ya ngirimiti ici arĩ nĩ marũa marĩa Wetangula arandĩkĩire Ndiritu makuga atĩ Ford Kenya nĩ yumĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA. I've already done a letter which you must be in your possession to the registrar of political parties, pointing out that Wetangula doesn't have mandate of this party to sign anything to the registrar on behalf of Ford Kenya. At the moment, we are just at preparatory stage. We've not deposited this document with the registrar of political parties, because in any case, if it's to start working together, it's not now. So whatever happens, the registrar should not accept any communication, any official communication on behalf of the party from him. Kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩgiĩ imwe cia ciama thĩinĩ wa One Kenya Alliance gũkorwo cirĩ na ngirimiti ingĩ na ciama ingĩ cia kĩũteti, na kwa mũhiano kĩama gĩa KANU na Wiper cirĩ na ngirimiti na kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana waya kũritũhia kũmbwo kwa ngwatanĩro ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio. This propaganda, those are your own speculations. Nobody has forced KANU that they must withdraw from Jubilee immediately. This is just a cooperation, okay? As a matter of fact, even our colleagues Wiper, they also have a working document together with the Jubilee side. Ũhoro ũrĩa ũtahithũrĩtio kĩng'ang'a-inĩ ugĩte atĩ kĩama gĩa KANU kĩaya gũkorwo nĩ kĩratindĩkĩrĩrio kuma thĩinĩ wa Jubilee angĩkorwo no nginya gĩkorwo thĩinĩ wa One Kenya Alliance, na nĩ gũkoretwo na ciũria cia gũkorwo mũikarĩri gĩtĩ wa KANU Gideon Moi atekuonekana thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩ mĩhetũku ya One Kenya Alliance. Ona gũtuĩka thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthia atongoria a ciama ici ingĩ nĩ mageririe gũtarĩria. Be here with Gideon Moi today because this was more of a specific issue of the parties that were associated with NASA formalizing the exit. Kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩgiĩ ngwatanĩro ĩno kwaga kuonania ũthiũ wa gĩbũrũri harĩ ciama iria cirakuruhanio, ona gũtuĩka atongoria ayo marauga ĩno ti nduka hinge kũhota kũiganania icigo ciothe cia bũrũri thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno rĩu ũkĩonekana arĩ ũndũ ũramĩthingithia rĩrĩ mũthingi wayo ũrombwo. We also have on the table a seat for the Mount Kenya region. It's just a matter of time. Someone from Mount Kenya region is going to be sent to sit on that table. Matanya manene ma atongoria a ngwatanĩro ĩno nĩ atĩ nĩ makamĩhũthĩra kũiyũkia ũhotani, no kana ũndũ ũyũ nĩ ũgakinyanĩra gũkũringana na kana mĩhĩnga ĩno nĩ kũhota gwetherwo kĩhonia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, riboti ĩyo mũrĩro wa Kameme TV njĩtĩkĩrie yambe tũtware thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga kwamba gũikĩria, no ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩracokereria ndĩna mohoro maingĩ thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, njĩra citũ ciothe nĩ hingũre. Geukia kitu kiambia tricky sana. Unajua sisi wa Kenya tunajulikana kwa mbio, na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke, ukiwa hapa nyumbani bado wewe unaweza jishindia gold yako 1 million Kenya shillings, ama silver yako 750,000 Kenya shillings, ama bronze yako 500,000. Hii yote ni kwa hisani ya loto. Imagine ukicheza loto ukiwa hapa home, hauhitaji kukimbia ndio ushinde. Wewe cheza loto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze ama silver ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda na kwa bahati mbaya nĩ ũrahĩtũkĩrwo nĩ phase 3 mwena wa Kamakis? Ndũkahũre ngoro. Ginland Housing Development Company Limited rĩu nĩ mahingũrĩte Kamakis phase 4 ĩrĩa marakũhe na offer ũtangĩona kũngĩ. Buroti nĩ cia 40 by 90 na marakwenderia 190,000 cash, warĩha na installments nĩ 230,000. Cirĩ shopping center-inĩ ya Gĩkumari hakuhĩ na harĩa harakwo Northland City, ũingĩrĩre stage ya kona. Limuru Rwambũri kilomita 8 tu kuma Limuru town, mena cia 50 by 100 na offer ya 450,000. Hũra thimũ ũmũthĩ kana ũmacerere wabici-inĩ ciao. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ndakũithia mwĩroreri, njĩtagwo wa Kabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ, na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai. Twarĩ andũ a gũthira, twarĩ andũ tũhũ, nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, no ngũhe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash, nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu, na Ngai witũ akũrathime. Thengiũ mũno, nĩ ngwendete. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to meet it. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtambũrũko wa mohoro tũthiĩ na mbere. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta ũmũthĩ nĩ amũrĩte Francis Wanderi, Justus Abonyo oro ũndũ ũmwe na Juliana Cherara na Irene Cherop ta makamishona a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũmũthĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũthũrimi ũrĩa ũratabanirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ wamũrani wa makamishona aya a IEBC. Ana aya rĩu megũkorwo magĩthũrimwo nĩ mbunge ya bũrũri na nĩ mbere ya kwĩhĩtithio na kwambĩrĩria ũtungata wao ta makamishona a IEBC. Not a serious one. Thutha wa ũthũrimi wa andũ 36 arĩa mahĩtũkirie kũgerekwo kabirũ thutha wa andũ makĩria ma 600 gũkorwo maikĩtie ihoya rĩa gwetha mweke wa mathenya mana kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩaneanĩte marĩtwa ma andũ ana arĩo Francis Wanderi, Justus Abonyo, Juliana Cherera na Irene Cherop mbunge-inĩ ya bũrũri ta makamishna a IEBC. Anaya rĩu megũkorwo makĩgerekwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto na thutha ũcio ĩtamanie riboti yayo mbunge-inĩ nĩguo kwarĩrĩrio na wona mbunge ya mahĩtũkie mehĩtithio na kwambĩrĩria wĩra wao ta makamishna a IEBC. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kuona kamĩtĩ ya ithurano IEBC gũkorwo yũmbĩtwo kũringana na mendekithia ma watho. Thutha wa gũtungata na makamishna atatũ kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra kwĩyeheria kwa makamishna na arĩa nĩo Roselyn Akobe, Conin Katha, Paul Kulgat na Margaret Mwachanya. Gũkorwo IEBC ĩkĩruta wĩra na makamishna atatũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtuthũra ndereti hiũ kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akoretwo agĩthĩnio mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate akĩendwo gũtarĩria kana kamĩtĩ ĩno nĩ yũmbĩtwo kũringana na watho na kana ĩrĩ na ũhoti wa gũtabania gĩthurano kana kura ya mawoni ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhanĩka. Wona akorwo igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩgateanĩria itua rĩa igoti inene noguo kũriũkia BBI. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyasi. Haya, no kĩririkane makĩria ma andũ 600 nĩo maikĩtie ihoya rĩa mawĩra macio. Aciari thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngiriambu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa marenda gũthamia ciana ciao nĩ mokĩrĩire mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ makiuga atĩ nĩ aramagia rĩrĩa maheana mendekithia ma gũthamia ciana ciao kuma thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na aciari aya makoretwo makĩgeria mahinda kana makĩgerera ihinda iritũ nao makaumwo marũa ma gũthamia ciana ciao oro ũndũ ũmwe na kwarĩrio ũru. Wainaina wa Kĩarie. Kĩhingo-inĩ gĩa thukuru wa sekondari wa airĩtu wa Ngiriambu gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩho aciari aya matinda metereire metĩkĩrio kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ moe marũa ma gũthamia ciana ciao. No na thutha wa gũikara haha ihinda-inĩ rĩa mathaa mana kĩhingo gĩkĩ gĩtikũhingũragwo kumana na itua rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ mũrutani mũnene kũrĩ mũrangĩri ũyũ. Njũkĩte gũkũ cukuru ya Ngiriambu gũ seek transfer na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana. Ndarĩ gũkũ last week on Friday. I came ndokire gũkũ na ngĩikara kuma thaa 4 njeterere kũingĩra obici no ndianetĩkĩrio kũingĩra obici mũthenya ũcio. Ndagĩka ĩrĩa soja okire ngĩti-inĩ anjĩrire ũmũthĩ gũtibotekeka. Kũringana na Ann Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ ũyũ akoretwo na itanya rĩa gũthamia mwana wake kuma thukuru-inĩ ũyũ ĩndĩ mũbango ũyũ nĩ ũringĩte ihiga kũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ mũrutani mũnene. Agĩkora ngĩũria soja akĩnjĩra nyume ũmũthĩ tũtira deal na transfer. Ngĩmũria mwarimũ na rĩu rĩ tondũ nĩ nderĩtwo njũke gũtirĩ na thĩna rĩ ngũgĩcoka Kajiado kũrĩa nyumĩte. Akĩnjĩra atĩ ũmũthĩ tũtira deal na admissions koguo thiĩ na akĩnyingata na nyingatire in a way that I looked like a criminal. Ngĩmũria mwarimũ nĩ niĩ ũkũingata akĩnjĩra staki makerere wewe toka. Ũyũ tiguo mũthenya wa mbere ĩndĩ makoretwo gũkũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 o rũcinĩ marokaga thukuru-inĩ ũyũ makĩenda ũteithio no gũtirĩ mũndũ mathikagĩrĩria. Atiriri, niĩ rĩ, my right as a parent of Giriambu High School is which one? I am not here to tarnish the name of Giriambu School as a school, but I am here to kũregana na ũtongoria ũrĩa wĩna the headmistress in this school. Stephen Fundi onake no mũciari thukuru-inĩ ũyũ na akoretwo akĩgerera o rũgano ta rũrũ. Nginya mabuku make mativo no akuga nginya makwandika gute ibuku rioneka tondu nginya indo ndaretĩkĩrio kuingira athii kuria indo ciake aigĩte abote gucokanĩrĩria kana abote ku access indo ciake, koguo indo iria ciaretwo aba nicio tũkwamũkĩra na nicio twabeo twerwa nicio icio. Nĩ makĩria ma aciari 7 magirĩtio gũthamia ciana ciao thukuru-inĩ ũyũ, kĩũria kĩnene arĩ nĩkĩĩ gĩtũmi. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũrutani mũnene nĩ rĩringire ihiga amu tũtinahingũrĩrwo kĩhingo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainĩ. Ngio mũriũ wa kĩarie riboti ĩyo. Mabũrũri ma Kenya oro ũndũ ũmwe na Tanzania nĩ maiguanĩire gũkorwo makĩarĩra mĩtaratara mĩrũmu na ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Mamwe ma maũndũ marĩa maiguanĩirwo hingo ya gĩikaro na kĩa minista wa gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe na mũrunawe kuma bũrũri wa Tanzania Ndagĩtarĩ Dorothy Gwajima ũrĩa uma icera-inĩ rĩa thikũ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ matereba othe a matirera nĩ marĩthimagwo na kũheo certificate mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Icera rĩa President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mweri-inĩ wa gatano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩambĩrĩirie gũciara matunda thutha wa ministers a ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya kunanĩra njũng'wa ya kũiguanĩra mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Dorothy Gwajima, Dr. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ gatagatĩ ka minista Mutahi wa Kagwe na mũrunawe Dorothy Gwajima, mabũrũri maya merĩ nĩ maiguanĩire kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũthimana mũrimũ wa COVID-19 mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, mũno makĩria kũrĩ atwarithia ngari cia mĩrigo arĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ mũhaka-inĩ ũyũ. As such, it is necessary to evaluate the containment measures that affect trade between our two nations. Lakini masuala mengine yote ya kupeana taarifa yamekaaje? Taarifa ikisoma Tanzania inasoma nini Kenya? Masuala ya kusaidiana, Kenya wameshafikia hapa kwenye shughuli hii, wana uzoefu huu. Lazima niende Marekani au Canada kujifunza au nijifunze Kenya? Wanatusaidiaje? Lakini masuala ya future, huu sio mwanzo na mwisho wa magonjwa. Magonjwa yataendelea kuwepo. Tunajifunza nini kutokea hapa? Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ndũgamano mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ, mũno makĩria kuma kũrĩ atwarithia rori cia thabarĩ ndaya magĩteta gũikario mathaa maingĩ mangĩkaheo certificate cia COVID-19. Our spirits now have been very well united for future, and let us keep this so that we can make East Africa one, we can manage our problems, we can solve all our problems. We have enough solutions, experiences, we can exchange and make East Africa a friendly country for us and whoever comes to visit and live with us. Maya mokĩte o rĩrĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩranĩire atĩ nĩ gĩkwambĩrĩria kũrehe njanjo mirioni 400 cia mũrimũ wa COVID-19 mũthemba wa Johnson & Johnson kũrĩ mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩkĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 1571 manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru arĩa andũ 208 262 gĩkĩro kĩa ũgwatania gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 17.3, arwaru 4497 makĩhona na gũkinyanĩria ithabu rĩa andũ arĩa othe mahonete arĩa andũ 195 685, andũ 32 magĩkua, namba ya andũ arĩa othe makuĩte arĩa andũ 4057. Honorable Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengiũ Wanjirũ wa Boro, riboti ĩyo yaku nĩyo ĩgũtũtwara thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩria. Twambe tũthũkũme, ndũkahutie remote, wĩikare o hau, ndĩna riboti nyingĩ iria ndĩ nacio hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũranyandĩkĩra Facebook, Twitter na kũrĩa gwa 21182. Unaitwa nani? Naitwa Kiptiriki. Tunataka nini? Tunataka gold. Tukilemewa Silver. Kikiumana. Basi bronze. Very good. Nataka utoke hapa Nairobi hadi Tokyo, Japan. Are we together? Tuko together. On your marks. Get ready. Go. Unafanya nini? Niko Mombasa Road, naelekea airport. Enda. Sasa hiyo ni nini? Ni indicator, nataka kuoverlap. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgaacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agaatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno, arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ, ciana ciaku ituĩke ta thuuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch them rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on Supersport, your world of champions. Get connected with DSTV. Umecheza watoto kwa muda gani? Nimeucheza kwa muda mwaka last year but one nimejaribu kucheza, nikafika mahali nikaona ni kama watu wanakula pesa za watu, nikawacha. 2 weeks ago hivi wakanitumia message wakasema umekaa sana bila kucheza. Nikaanza nikacheza wiki ya kwanza nikakula 100. Kufika Sunday jioni nikapigiwa simu nikaambiwa hii ni tatua bonasa. Leo ninakulima. Popcorn machine brand new my Very brother. good. Nimejishindia popcorn machine. Jina langu ni Simon Mtua Kifunzia. Sunday nimeshinda popcorn machine. Na kucheza tatua 3 ni rahisi, ni kama 1 2 3. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash. Rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ, ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. West Hill Shelters Limited, kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire ngerenwa ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa yonanĩtie wĩhokeku mũnene harĩ wendia wa buroti na bei ya thĩ na ũheani wa title deeds na ihenya. Rĩu nĩ makũreheire Fadhili Gardens ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Juja Farm Athi. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na kwĩna maĩ, thitima, thibitarĩ, police post na irigainie na Athi Primary na Secondary. Ciĩna ready titles na no wake na ũikare immediately. Greater Eastern Bypass ĩrĩ o hau na sub county offices. Thogora nĩ 399,000 ũkĩgũra kaci na kũrĩ na marĩhi ma kahora kahora. Kuona buroti nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Tũcerere Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza third floor, room number L20, Juja Farm to the Center Arc Building first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. We were born for this moment, to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on Go TV. Love it. Twacokereria na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Dr. Hook na Ngura wa Thĩka, ndamuona inyuĩ nĩ mũingĩranaga na andũ mũno, koguo ngwĩhoka no mũra sanitize na gwĩkĩra mathiki ũrĩa kwagĩrĩire. Tũthiĩ na mbere na mohoro. Namba ya andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka mũno makĩria kũrĩ athuri na atumia na arĩa maikangĩtie tũmĩaka. Kũringana na ndagĩtarĩ James Waithaka, ndagĩka 30 cia kũnogora mwĩrĩ o mũthenya nĩ ciganĩte gũkorwo ũkĩhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩcũngagĩrĩrio na aingĩ gũkorwo makĩhoteka thĩinĩ wa mĩrimũ ĩno. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa arĩ na riboti ĩno na njĩra ndaya. Gĩkundi gĩkĩ kĩa athuri na atumia kuma kaunti ya Naikuru macamanĩtie kũnogora mwĩrĩ. Ĩno arĩ ĩmwe ya njĩra iria ciendekithĩtio gũteithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio na oho kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ. Ona wona matarĩ na mayũ ta ma mbeũ njĩthĩ, aingĩ marĩ na wendi mũnene wa kũhũrana na mĩrimũ ĩno. Ndagĩtarĩ James Waithaka agĩtarĩria ndagĩka iria mũndũ agĩrĩirwo kũnogora mwĩrĩ o mũthenya. Gwĩka mathaa 3 ma mazoezi nĩ maiganu thĩinĩ wa wiki, no nĩ tondũ wa changamoto cia mawĩra na cia kũrĩa tũraikara, ndagĩka 30 o mũthenya o mũthenya nĩ njiganu cia gũteithĩrĩria mĩĩrĩ itũ. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya iria cirĩ na namba nene ya arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ ĩtagwatanagio ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra athuri kana atumia arĩa maikangĩtie tũmĩaka. Maũndũ ma mazoezi tũngĩmahimiza nĩ tũrĩhotaga gũkorwo akũrũ aitũ matirate mbere ya ndagĩtarĩ mũno, nĩ tondũ matirĩ na mĩrimũ ĩramagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wao. Mazoezi nĩ ndawa ya raithi, twĩna kũndũ gwa gũtembera, twĩna kũndũ gwa gũswim. Kũnogora mahĩndĩ mahinda kwa mahinda gũteithagĩrĩria ngoro kũhũra wega, kũhũrana na maguta mwĩrĩ-inĩ hamwe na mangĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ Waithaka aratarĩria. Ciĩga citũ tuge general cia mwĩrĩ witũ nĩ ikũgĩa na rĩera, na njĩra ĩyo ya gũkorwo twĩna rĩera nĩ ĩgũtũteithia kũnyihia mĩrimũ ya thakame, ya gũteng'era gwa thakame, nĩ ĩgũtũteithia harĩ digestion kana gũthĩa kwa irio harĩ aciari aitũ, nĩ ĩgũtũteithia pia kũigua ona nyota nĩgetha twĩkĩre mĩĩrĩ itũ maĩ ma kũigana. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mwĩrĩ kũhũrana na mĩrimũ ngũrani arĩ hamwe na homa ya korona ĩrĩa ĩratũria andũ aingĩ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ mwĩrĩ-inĩ. Mahĩndĩ mugaga nĩ maratura, ĩno nĩyo ndawa ya mahĩndĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduru. Ĩno ndawa ĩtarĩ ya gũthiĩ thibitarĩ. Aya, ndagĩtarĩ James tiga wĩ kũraihu na kũrĩa gwitũ wa njohi kĩbĩbĩri, no ngũtũmagĩre maitũ agoka ndagĩka 30. Ami by the way rĩrĩa athomaga nĩ arũgaga ngerwa, koguo no athake. Haya, tũrĩke riboti ĩngĩ. Mũingĩ wa matũra ma Legetete oro ũndũ ũmwe na Ndothua mwena wa Kĩrĩita kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nao nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ njogu na iria ciumaga mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita. Aikari aya makoretwo makĩgerera kana me hakuhĩ kũrika irima-inĩ rĩa ng'aragu nene kuona cianangĩte irio ciao hakuhĩ ciothe cia mĩgũnda, na rĩu makĩhoya rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gwĩtĩkĩra na kũhĩtana nacio. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Gũkũ nĩ matũũra-inĩ ma Ndothua na Regeteti kũrĩa njogu kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita ituĩte gĩtumĩro na gũcũngĩrĩria hathara nene ya ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ wa gũkũ. Ũmwe wa arĩa maratara hathara nene gũkũ nĩ Stephen Mũriũki ũrĩa ũroiga thutha wa njogu kũingĩra mũgũnda-inĩ wake cienjire waru hakuhĩ ciothe, na thutha wa kuona ũguo arahinyĩrĩrĩkire kwĩnja iria ingĩ ona itarĩ irakũra. Mũhiano rĩu gũkũ iroka ikenja waru itarĩ ngũrũ, irokire irenja waru itarĩ ngũrũ, cienja waru itarĩ ngũrũ rĩu ndona tũrĩa tũtigarĩte no ngĩehererie, no njehererie itarĩ o ngũrũ ũguo irĩ. Rĩu ona mbegũ cia gũgacokia mwaka ũyũ, cia gũcokia hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndirĩ. Ona nĩmũrona mũgũnda ũyũ ndũrĩ kĩndũ, nĩ mbembe nĩ gũtemwo itemetwo, mabembe, ona nĩmũrakĩona makinya ma njogu. Gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Na kuona to gũkũ kwa mũthuri ũyũ aikari gũkũ nĩ maraitĩka na gwĩtarĩria wega hathara ĩrĩa o mũndũ aratara makiuga rĩu marorete kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kuona matirĩ na itanya rĩa kũgetha ona kĩ. Ici njogu cikinyĩte handũ kinya rĩu ciakora makũmbĩ nĩ iramomoreire mbembe. Tũgwĩka atĩa mũhecimiwa? Kĩoni nĩwe tũrakaĩra tũiguĩre tha nithuĩ twagũthurire. Tondũ ti itherũ tũrĩ hinyĩrĩrĩku ona ciana cukuru ndingĩhota gũcokia. Ĩĩ rĩu koguo moke matũacecere matuhe kanyamu kanini nĩgetha tũhote kũhanda mbegũ ĩngĩ. Akorwo ta nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njogu nĩ tũnyarirĩte mũno tondũ ona tũtirakoma na nĩ tũthũkĩirie ngiri mũno na tũtingĩhota rĩu kwĩyũkĩrĩria ũndũ ũngĩ tondũ ona nginya tũirigũrĩirwo nĩcio ona ng'ombe no igũtũrĩra na rĩu gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩtigarĩte mĩgũnda ĩno tũrarara twĩ nja na ndagĩka ĩno ũguo ona no wone tarĩ kũrĩo ndĩtwo no ti kũrĩo nĩ toro. Tharĩkĩra ya nyamũ ici na makĩria ĩmwe ya njamba aikari maroiga nĩ ũndũ ũramaiga na wagagu mũnene magĩtigĩra ciana ciao gũtharĩkĩrwo magĩthiĩ ona kana makiuma thukuru makĩongerera na kuga nduma yaingĩra gũkũ gũtithiĩkaga. Niĩ rĩ ndirĩ mũkenu nĩ tondũ nyamũ ici rĩ ta rĩu ndingĩcererwo na haha ngiuma ndũnyũ mairo inya nyamũ ĩno njamanie nayo ũhoro wakwa nĩ wathira. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mũmbunge witũ rĩ na ndeto ici nĩ tũmwĩraga rĩ aratwĩciria atĩa? Nĩ atigane na ndeto cia gũthiũrũrũka kũrĩa Naitĩ atĩ nĩ gĩthurano gĩtwaratwarithio agacoka na gũkũ akore nĩ twaminirwo. Makinya ma njogu ĩno marĩa tũronio nĩ aikari gũkũ nĩ ũira mũiganu atĩ gũtirĩ handũ njogu itarahũngũra gũkũ thutha wa gũtua waya ĩrĩa ĩrigicĩirie mũtitũ. Rĩu mũingĩ wa gũkũ ũgĩkaĩra thirikari gwĩtĩkĩra gwaka rũgiri rwĩna hinya rwa kũgirĩrĩria irumia thĩ ici na kwaga ũguo macieherie kuma mwena ũyũ. Nĩ ingĩũria thirikari ĩmenye ũrĩa gũtindĩkana na nyamũ irĩkũ tondũ nĩ ciao ona korwo no ng'ombe ya mũndũ ĩthiĩ mũgũnda yũke mũgũnda gũkũ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa kerĩ nĩ ngũhota gũtindĩkana na mwene ĩno tũkũmĩtwara kũ na tũtirĩ na mahinya ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩĩkĩra. Kwĩ rũgiri rũgiri naruo rũrĩa rũgiri rũrĩa rwĩho rĩ ciatutha waya rĩ gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nacio nginya arĩa macikaragia rĩ mokaga magatũria ĩha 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 makagambia rĩngĩ karabuta kamwe tua makainũka magathiĩ magakoma. Njogu nĩ ĩmwe ĩndĩ athara nĩ ya makiri ma mbeca ũndũ ũrĩa ĩngĩaga kũhĩtanwo nayo yaiya kũrĩkia ikarĩa ya irima-inĩ rĩa ũkĩona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrĩita mwena wa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Haya mũrũiyũ wa Wawĩra ona kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia kaingĩ atongoria aingĩ a Nyandarua macagũrwo nĩ maikaraga Nyandarua kana maikaraga kũ tondũ mathĩna maya matikĩingĩhire mũno andũ aitũ. Haya tũmũreke riboti ĩngĩ. Thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2020 nĩ kwaumĩrire mateta megiĩ ũrĩa igeranio ciamakirwo ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte Isaac Njoroge oro ũndũ ũmwe na Mary Njoki gũikia mateta mao mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthomo. Mateta maingĩ megiĩ wĩigĩrĩrĩki na oho mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka harĩ kũmaka igeranio gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie ndereti nene thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Wa Ngũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mũthenya wa mũthia wa arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 no na kũrĩ o ũguo Isaac Njoroge na Mary Njoki arĩa nĩ aciari nĩ matwarĩte mateta mbunge-inĩ ya bũrũri makĩenda kũmenya ũigĩrĩrĩki na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire harĩ kũmaka kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũhĩtũku. The children of Kiambaa, Honorable Speaker. Hĩndĩ ya ndereti ĩno mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa augĩte andũ aingĩ matiaiganĩire na maumĩrĩra marĩa marekereirio kuona ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na kĩng'ũki gĩa COVID-19 ti arutwo othe magĩire na kanya kaigananu ga gũthoma na mĩtambo ya kĩrĩu rĩrĩa marĩ mĩciĩ. The results that came out of the KCPE marking for this year, the 2020 class, Honorable Speaker, were indeed skewed against students or pupils who attended private schools. Nake mũmbunge wa Emuhaya Omboko Milemba nĩ ahinyĩrĩirie kuga andũ arĩa makuruhanagia na ũhoro wa igeranio nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki na ũguo harĩ bata thĩna ũmenyeke harĩa ũrĩ, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ ti ta hau kabere. Since the time a Minister for Education came in as Honorable Matiang'i, Honorable Matiang'i removed the idea of grade point average. So there's no moderation is marking. But I'm happy that even if that is not happening, we shall have a chance as the Education Committee to now scrutinize and see if there was any other form of method that was used away from the normal marking methods that are used. Ndereti ĩno ĩkinyĩte mbunge-inĩ kumana na mateta ma aciari arĩa ciana ciao ciathomagĩra mĩciĩ kũhĩtũkĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu na igakorwo mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe, no maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku monanirie thukuru cia mũingĩ nĩcio ciekĩte wega thengia wa gũkorwo irĩ mĩciĩ itegũthoma. Ambunge no moigĩte gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũthutũkanio wa ciana amu arutwo othe mekaga kĩgeranio kĩmwe na o mũrutwo agĩrĩirwo kũheo maumĩrĩra marĩa we egwatĩire. Exams are set. They are set for all the children of this country, and there should be no discrimination as to where one went to school, so that you can get a special for favors or you get a special sheets of paper for you to do. Upon the petitioners to bring that data, the data that they have said they have in place, so that you can subject it to tabulation and see whether there is a normal distribution curve. Is it skewed on the left? Is all skewed on the right. Mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa nĩendekithĩtie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yambĩke ũthuthuria wĩgiĩ mateta maya na maumĩrĩra manĩkwo kũrĩ mũingĩ. Who does the moderation of the exam? Ordinarily, Mr. Speaker, when an examination has been done and you tabulate the results, ideally, we should have a normal distribution curve. Then it's obvious something was done. And I'm calling upon the Committee on Education. They should do a proper audit. And this alone, Mr. Speaker, if the CS has slept on the job, the CS should be impeached immediately for compromising on the integrity of the exam, Mr. Speaker. Rĩu wĩra ũrĩ kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kwenjera na kũheana ũma ũrĩa kĩgeranio gĩkĩ kĩamakirwo na maumĩrĩra kana marĩ na waragania kuona mateta megiĩ kĩgeranio gĩkĩ mambĩrĩirio o maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ manĩrĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Komesha corona na